Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ndi haha ngimuririkania muthenya wa mweri 4, muthenya wa Friday, mweri-ini wa kanana, uri ithuothe tugatungana thiini wa itura ria Njathaini Theophilus Church. Mugoka nigetha tutungate Ngai hamwe. Ni muthenya wa gwitigithukania, wa kwiyamurania, wa kwiyeherania na ihumo citu. Turengerurira na Ngai atuteithie atuhotanire maundu-ini mothe. Oho no ugakorwo ri muthenya witu mwega wa anointing service. Ngai akurathime ugiuka nigetha turathimwo hamwe. Ugoka Njathaini niyo ciro itu. Kou nikuo Mother Church itu, nikuo turutagira magongona mothe maria Ngai atwathite turute. Ngai amurathime na mwike wega. Ni tugakorwo tukinyitanira nawe imwe kwa imwe thiini wa Theophilus TV, thiini wa YouTube-ini citu, thiini wa Facebook-ini, na tugetikia Ngai ni egututeithia maundu-ini mothe. Wi karibu sana, ugoka nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Oho ni tugakorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai, Bishop Lecho wa Ngai, na ni agakorwo ari hamwe na ithui akiina na akigoca Ngai na nyimbo iria Ngai amutungatite nacio. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kuria Njathaini ugakinya tene. Wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki, wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani,
na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia. Nĩ atĩa Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Rekei tuhoe. Wi mwagiriru Ngai, wi muthingu na wi mutheru. Ni umenyagirira, ni utiragirira na ni uturagia. We niwe Ngai uria twiririirie. Ngai umenyagirira, Ngai utiragirira na Ngai uturagia. Ni uturitie meciria maitu na thayo, ni uturitie ngoro ici citu na gikeno no gacitirĩrĩra. Ni utumenyereire Ngai. Ndacokia ngatho ni tondu wa ugitiri waku. Ndacokia ngatho ni gututigithukania na ikuũ cia Saitani. Ndacokia ngatho Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu andu aingi manarota tugikua na tugithira na tugithinikana. No ni utugitirite, ni utumenyereire. Jehova, twanarirwo mitego ugatutegurira. Jehova Ngai kigongona kia matwanenjerwo marima ugatuthikira. Ngai wakwa mwathani wakwa, twanarirwo nyambo ugatwehereria cio. Ndina undu wa gukwira ni wega Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku. Nduhana ugitiri wa muhuro wa riũa mwathani. Bodyguard cia thi ni cionekaga no cia matu-ini itionekaga. No bara ya matu-ini no ugitiri wa matu-ini gutiri ungiukirite taguo. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Utumaga tuhitukane na thũ iria itwetereire bara-ini ikaga gutumenya na ikaga gututaũkwo. Ugatuma tuhitukane nacio, ugatuhitha na ugatugarura. Ti theru we wi Ngai. Wanacenjia mithire itu na mikire itu ya maundu ugitugitira kuri uru wothe wi njira-ini. Ngai ti theru twanoherio magomano-ini ma njira ugatugereria njira ingi. Ritwa riaku rirotugira. Twanabanga thabari cia kumagara ugatwira tuikare nyumba. Thũ igatinda bara itwetereire tondu ndaimono itimenyaga riria waria na ititaũkagwo ni mugambo waku. Jesu kigongona githeru ni ndakwinyihiria muno. Ni thengio Ngai. Thũ ciana thagathaga uria tuguturwo ni ngoro, Jehova ugatutumira araika gutukenia na guthagathaga meciria maitu. Ugu ithenya-ini ria guturwo tugakena muno, tugacanjamuka muno, ona tukagia na rwimbo rweru. Thũ cianageria uria iguturia ngoro citu na meciria maitu, no we Ngai wanatuthaitira na wanaturuirira. Ritwa riaku rirotugira. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti, wi Ngai mwagiriru maundu-ini mothe. Wi Ngai mwagiriru mikire-ini ya maundu. Ni ndagutia muno. Ngai twana kuhoya ugi ndaimono ikenda tugie na urimu, no ugi waku ugatongoria. Umenyo waku ugatongoria. Ngai ritwa riaku rikagocwo na rikanenehio muno, na hinya waku ukonekana iguru ria miturire na miikarire itu. Uguo wi Ngai. Jehova, wira uyu nducindanagwo naguo, wira uyu ndutengeranagio naguo, no kuri aria me kihitahitano-ini. Nie ndiri thiini wa kihitahitano-ini ona kiriku. Ndiri mundu ndiracindana nake utungata. Tutiri mundu turathimana nake ratiri. No we Ngai wa iguru tondu ni uwi hitho na ni uthuthuragia ngoro cia andu aku. Ni thengio ni kuhe ngoro njari ya kwa accommodate maundu mothe. Ritwa riaku rirotugira. Wananduirira na ukaguuriria maundu me thiini muno. Jehova, ona ukamakaga ukarigwo kanona aya no meke ũ. Ati kanona aya no magere njira ĩno. Ni thengio Ngai. Twanonekana ta tutareciria na tutari hakiri, no ugakoragwo ni utuhete ugi wa ukiririria
na ugi wa umenyo muriithi mwega twanorotwo na tugataranirio na andu aria aganu na tugathiririo tuthire no Ngai wana tuhonokia wana tuhe ihinda ringi ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matuini twanathiririo miguu ya gutunina moko mana nyitanwo nigetha tuharaganio tuthire ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio diviners ciana tungana ona ho Ngai aria matohigirire maundu-ini mana tungana nigetha manyitane moko tuharaganio tuthire no wanahanda wega wananduirira wanandongoria uguo wi Ngai ti kwagirira gwakwa tondu ni ndi mawathe maingi ti kugacira gwakwa tondu Ngai kigongona kia mandingigacira ndi muguro wa riwa na ndingiiganira itatoranĩtie no thatu unjiguagira ritwa riaku rironeneha ni thatu uiguagira athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ukamaruirira na ukamahotanira ti ni tondu ni athingu ti ni tondu ni atheru ni tondu ni wira wa moko maku ni umenyagirira wira wa moko maku Ngai Jehova Ngai kigongona kiama ngakwenyihiria muno ngakwambararia muno ni tondu woguo umenyagirira na umenyagirira kirithi giki ti theru we wi Ngai twanahurwo na roho wa guta nigetha turemwo ni kwarahuka tuhote kuingira mahoya-ini ma rucini twanahurwo na roho wa mihango nigetha turemwo ni kuingira nginya mahoya-ini ma hwaini Jehova ni thengiu ni tondu wanatwaura mihango eno no gatukinderia kiugo-ini giaku wanatuikiria githagathago Ngai kigongona kiama twanaikirio githagathago nigetha twage gukinderia nyumba-ini yaku Jehova Ngai wanatuhe thayu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Ngai wakwa mwathani wakwa wi Ngai uruite bara citu nene muno bara citu nditu muno wi Ngai unduiriire bara ya uhotani munene muno uguo ndi no ndu wa gukwira ni wega ndi no ndu wa gutuma ngugoce Ngai wa iguru na ngwambararie ni kuri meriragiria ndi rungu rwa tiri no Ngai ukanjiga iguru ria kigongona ngonekana ringi na ringi ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kiama ndanaikarĩrwo thĩ muthenya barigici ndanacirĩrĩrwo tuku nowe Ngai nĩ thengiũ tondu na ndĩkũraihu wanatũma matũ makwa maigue wanatũma matũ maku makanjiguĩra wanatũma maitho maku makanyonera tondu we ndũrĩ handũ ũtakoragwo ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondu wa tha ciaku nĩ thengiũ Ngai we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio matũ maku makaigua maitho maku makona ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete hitho iria ciothe ihithanĩtio nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega we ũgũthamaka na we ũgũtungata kigongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo we ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kigongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ ũkĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa nĩ woĩ ũhũthũ wakwa nĩ woĩ ũrimũ wakwa ũũgĩ wakwa no wa ũĩ nĩ ũyũ ũhoti wakwa na nĩ ũyũ ũrĩa itangĩhota nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre
Andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra. Warituhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie. We wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo no tugi wa ũtungata. Mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri. Erirĩria mbeca, nerirĩria ũtonga wa Naamani, akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ, akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ. Ngagũtĩĩa we Ngai wa Elija na we Ngai wa Elisha. We wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai ũteithagia, wĩ Ngai ũteithũraga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩnguonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩnyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩnyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokeraguo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire, na iria warahũrĩte, na iria kwarahũra, iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ, ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũhũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially. Jehova me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na fedha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie no kamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrũgũtĩo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa gũteng'erio, nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa kũhĩkahĩkwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagĩkanjĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja gĩkuũ gĩa gũteng'erio, na gũtiramakania kiumĩte mwena ũrĩkũ. Jehova nĩ ũninanaga nĩ tondũ wa marakara maku, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae gũtũnina na ndũkae gũtũnũha. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndaimono, nĩ twakĩrega na nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ gĩa gũthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai nĩ ndagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria andũ aya gũtũũra muoyo ndeyathĩrĩria gũtũũra muoyo hinya na ũnene waku wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ gĩa kũhiũhio nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ aku na gĩtũkinyĩrĩre ihenya rĩu Saitani wĩ narĩo rĩa andũ a Ngai makue mathire na andũ marĩaga. Nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, mũthamaki wa thamaki. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ wa kũguoyohio na maũndũ matiganĩte. Ũnabii wa mathara na wa maheni ũthengie thĩinĩ witũ. No ngĩũka nĩgetha ũtũguoyohie twĩ moko-inĩ maku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanoimwo gĩtĩo ona nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, twanagĩrwo kĩene ona nĩ arĩa moigaga nĩ matwendete mũno. No ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ngumo na gĩtĩo cia thĩ woigire tũcitige o harĩ ũhonokio na harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ waku wagaga anja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku, we mũrũi mbara mũnene na mũhotani, we ũguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndakĩrekereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri, nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Aya marĩ naruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku. Garũrania mũtũrĩre wa andũ aya marwarĩte, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩama matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩama andũ aya mekũgweta, thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio, nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ, o hau ũrĩ gweta rĩtwa rĩa mũrwaru ũcio, nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte, hinya wa kuohorana ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Athuri aya mathetheretwo mahĩndĩ nĩ ndaimono manyitithanie Ngai, aya maikĩtio macini-inĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai, kĩgongona kĩama mahe mĩhũmũ yao. Cokia hinya wa ũtorania thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩyonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩthamakagĩra andũ aku mathamakĩre marĩ mathibitarĩ-inĩ, wĩohonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩama maririkane. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ndamathia,
tutigwitikira gutwarana na mucukani, tutigwitikira mawiko ma shaitani thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ Ngai ũgitagira, njũĩ Ngai ũiguaga, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩ othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku, arĩ othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara, Ngai ndamaiga moko-inĩ maku. Ona arĩa matatũmĩte, Ngai nĩ arata aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Cera mathibitarĩ maya Mwathani kũrĩ andũ marwarĩte makaga mwĩhoko, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Macere mũthamaki wa thamaki, macerere we Ngai wa igũrũ, macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie. Gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Ndohora andũ aya itanda-inĩ ici nĩgetha makũgocithie. Na arĩa marĩkĩtie matukũ mao, Ngai kĩgongona kĩama, ngamatheria na ngamamũra na ngahera mawĩhia na mawaganu mao, ngetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ maiganĩte. Jesu nĩ tondũ no kũrĩ marĩhurũka na mahurũke mawĩra maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, nĩgetha matoranie mbara cia thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka na arĩa mangĩkoma makome me thĩinĩ wa Mwathani Jehova nĩ tondũ wa gũkinyia mĩaka na matukũ mao, Roho aroiga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrĩithi mwega we Ngai wa tha, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ twakena nĩ gũtũhitha, nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ Saitani na andũ ake. Nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners, nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgatengererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, mĩtino-inĩ ya barabara, kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ-inĩ cia mwaki, na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, honokia na ũthare, honokia athuri aya no mathare, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, ona nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe handũ ha kũrokaga, ona hangĩnyararwo, ona hangĩhũthio, ona hangĩirwo, Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga kũririkanwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai witũ nĩ akoragwo agĩtũririkana. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga gũtũgĩrio, Ngai witũ nĩ akoragwo hatũgĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha tũrĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no kĩoneke ta gĩkĩnyinyi, no kĩoneke ta gĩkĩhũthũ, no kĩoneke ta gĩtarĩ ũndũ gĩtariĩ, no igũrũ nĩ kĩũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mabataro maitũ mothe, merirĩria maitũ mothe,
riria twarehe kigongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ agatwarana hamwe namo. Maũndũ marĩa wĩrirĩirie na marĩa me pending, Ngai witũ nĩ egũkwarahũrĩra mo nĩgetha mahinge moko-inĩ maku wĩroreire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ũrona ta me hinya na matangĩhotekeka nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Baba. Maũndũ macio ũraigua ũthinĩkanĩtio nĩmo, tiga gũkua ngoro, tiga gũcenjia meciria, tondũ andũ manakua ngoro magacenjia meciria, tiga kũgarũrũka, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ haha kwa entertain kĩrĩndĩ, ndĩ haha kwaria mũgambo wa Ngai, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai. Entertainer wa menda mena kũu, na nĩwe page iria ũngĩthiĩ we entertainwo gĩtheke. No ithuĩ twĩ haha kũmathia muoyo na kũmathia kiugo kĩa Ngai, na Ngai ndakanareke tũtaranĩrio kana ndaranĩrio na entertainer. Bwana asifiwe sana. Onawe ndũkanataranĩrio. Bwana asifiwe sana. Wĩ haha kũmathia kiugo kĩa Ngai, na wĩ haha kũigua mũgambo wa Ngai. Maitho ma mũndũ no matũrore, maitho ma andũ no matũrore, mona ta tũtarĩ ũndũ tũreka. No nĩ maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ mangĩtũrora no mone gũtirĩ ũndũ andũ mareka. Andũ aya gũtirĩ ũndũ maroiga, andũ aya matirĩ roho-inĩ wa Ngai, andũ aya matirĩ ũrutani-inĩ ũrĩa wa ma, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩario. No wĩmenya wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ kiugo-inĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 tũthome kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, Jeremia 29 verse 20. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio thikĩrĩriai ndeto cia Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa mũtũire mũtahĩtwo, inyuĩ arĩa ndaingatithirie Jerusalemu mũtwarwo Babuloni. Ndeto iria tũrathikĩrĩria haha nĩ cia Jehova. Thĩ nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, no igũrũ rĩtirĩkĩtie na ithuĩ. Thĩ nĩ gũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, arata nĩ magũtuĩrĩire cira na makarĩkia, no Ngai arakwĩra ũthikĩrĩrie, na ũthikĩrĩrie ndeto cia Ngai ũrĩa we, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Ona wakorwo kĩrĩ mũtahe-rĩ, mĩaka 70 ndĩrĩ ĩrathira, na mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ nĩ arĩũkaga gũkũrora. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ ũrĩage na ũnyuage irio cia wĩra wa moko maku na mĩgũnda yaku nĩ ĩrĩgĩaga na maciaro. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ muohore airĩtu anyu mahike na anake anyu mahikanie na maciare ciana, mũrĩ o kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ũguo nĩ kũrĩ indo cia bata tũrathimĩirwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ indo cia bata tũtugĩtwo nacio nĩ Ngai ona tũrĩ ohe. Mwathani arogocwo. Wĩna kaposhoni gaku ka mũgũnda hau, wĩna kanyũmba gaku hau, mwanake waku nĩ arahikania arakũrehera mũirĩtu hau, na ũratuo ũkĩonaga, kĩu nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendete tũcũcũ twao mũno, nĩ kũrĩ andũ mendete tũguka twao mũno, kĩu nĩ kĩrathimo. Menya atĩrĩrĩ nĩ Ngai warĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, te anake anyu mahikanie, airĩtu anyu mahike. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 21, Jeremia 29:21, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩ arĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Kolaia
na Sedekia wa Maseia o acio mamũrathagira ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni, nake amoragĩre o mbere yanyu mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Haha twatigire he pending hanini tondũ nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kũrĩ na andũ aya mareita rĩrĩ, Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia, na andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, marathagira andũ ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova. Andũ aya nĩ waingĩ, andũ aya nĩo mekuo. Tũgũkũrana andũ aya atĩa? Ahabu wa Kolaia tũkũmũtũngana atĩa na Sedekia wa Maseia? Umandike hau he Archbishop John Githire, marĩtwa macio merĩ tu, umandike na capital letter. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo marathagira andũ ũhoro wa maheni. Andũ aya nĩo marathagira andũ ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mahenetio. Andũ aingĩ nĩ mahenetio ariũ na ithe witũ. Bũrũri nĩ ũhenetio. Matũũra nĩ mahenetio. Andũ aya nĩ mahũthĩkĩte na njĩra nditũ mũno, na andũ arĩa marĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma matingĩthikĩrĩrio tondũ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Na ndĩreciragia ũhoro wa Mikaya wa Imurana nĩ twarĩtie mũno, ũrĩa hingĩirwo kanyũmba ke nduma nene, akararĩtie mũthamaki, na nĩ kũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ, na akamũrathĩra ũrĩa Ngai arenda. Ti ũrĩa mũthamaki aroiga, ona ti ũrĩa andũ aya Ahabu wa Kolaia, Sedekia wa Maseia na arĩa angĩ marĩ kuo mahinda macio mendaga. Bwana asifiwe sana. Akĩaria ũrĩa Ngai arenda. Ũguo rĩ, andũ arĩa mararia kiugo kĩa Ngai marĩ oiki. We akorwo nĩ ũraria mũgambo wa Ngai, menya wĩ wiki. We akorwo nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai, menya wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũthamaki akiuga he kamũndũ gatandathagira maũndũ mega, he mũndũ tandathagira ũndũ ũrĩa nyendaga. Tarora, marĩ anabii aigana mathiĩte kwĩ mũthamaki makaratha ũrĩa mũthamaki arenda, makaratha ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda kuga. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ andũ aingĩ nĩ kũhenania marahenania. Nĩ kũrĩ na andũ a Ngai na kũrĩ na andũ mekuo mahana Ahabu wa Kolaia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Maseia. Namba nene nino ya Ahabu wa Kolaia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Maseia, o acio mamũrathagira ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Nebukadnezaru ũrĩa kwarahũka, kana roho ũrĩa kwarahũka,
nĩ wa kũnina anabii a mathara, na Ngai ũtũteithie na ũtũhithe mũno, na Ngai ũtũthare, ũreke tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku, tondũ hinya ũyũ wa Nebukadinezaru nĩ ũrekereirie thĩ, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ anabii a mathara. Mũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha nĩ atĩ anabii acio othe a mathara na andũ arĩa mamaumaga thutha maninwo makaninwo hamwe nao. Uma wĩthare mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanũmĩrĩre niĩ, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ nawe wĩ mũhe ũgĩ na ũmenyo. Na niĩ ndĩthomere kiugo kĩa Ngai, njigue ũrĩa Ngai arenda, njikare ta mũgambo wa Ngai, na njikare ta kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũtarĩ roho-inĩ we, nĩ kũrĩ andũ monaga ta itarĩ roho-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ andũ magũcukaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tigana nao. Tio mena gĩthimi, tio mena thermometer ya andũ arĩa me roho-inĩ na arĩa matarĩ roho-inĩ. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, na uge ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhingia kiugo kĩa Ngai, gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, kũhingia maathani mothe 10 ma Ngai, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũthimaga makona we ndũrĩ mwega, ndũrĩ mũhonoku tondũ wa kanitha ũrĩa ũthiaga. Ayu wa Theophilus, Bwana asifiwe sana. Nere ti Theophilus, nĩ kiugo wĩthomagĩra, nĩ kiugo wĩthurĩire gwĩthomera. Atĩ andũ aya makoragwo mbere yanyu mũkĩonagĩra na maitho manyu. Andũ arĩa marĩ igweta, marĩ ũnabii-inĩ na ũrathi-inĩ, mekũharũrũkio mũkĩonagĩra. Mekũharũrũkio mũkĩonagĩra, tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kũrĩ mekũharũrũkio nĩgetha maninwo, tondũ ti Ngai mũnene, na nĩ kũrĩ megũkorwo me kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ndũngĩhota kũmenya tofauti nĩkĩ, no wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, twambe tũthomere-inĩ ya 22 na 23. Naho ha ũhoro wao rĩ, andũ a Juda arĩa matahirwo, o acio marĩ Babuloni, nĩ makamũinaga thimo makĩrumana, moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Sedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Na mũthamaki ũyũ nĩendete mwaki. Mũthamaki ũyũ nĩendete mwaki mũno, Nebukadinezaru. Ona aya macinire na mwaki. O mwaki ũyũ macinaga naguo, noguo acinaga Shadraka na Meshaki na Abednego naguo. No matiahĩire, tondũ matiarĩ ngwatanĩro ya ahoi mĩhianano. No aya Sedekia na Ahabu nĩ mahĩire nĩ mwaki ũcio, tondũ marĩ agũcinwo nĩ mwaki ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya andũ makĩambĩrĩria kuna na thimo, nginya andũ makĩambĩrĩria kũgwatania Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke njokere laini ya 22. Nao ha ũhoro wao rĩ, Juda na arĩa matahirwo, o acio marĩ Babuloni, nĩ makamũinaga thimo. Hau ũkurũrĩre, nĩ makamũinaga thimo
makirumana. Uguo andu ni arumani. Moige atiri Jehova arotuma utuike o ta Sedekia na Ahabu aria macirirwo na mwaki ni muthamaki wa Babuloni. Reke tuthome 23 uigue. Niundu ni mekire maundu ma ukigu thiini wa Isiraeli na magitharia na aka a andu angi, ona makiaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makigwetaga ritwa riakwa. Ni nani menyaga maundu na ndi muira wamo, uguo niguo Jehova ekuga. Andu ni maingirire kigongona-ini kia umaraya, ni maingirire kigongona-ini gia utharia na makiaria maundu maria Jehova tamathite marie, akimaneana moko-ini ma muthamaki Nebukadnezaru. Ngai turekere kuria twanaingira igongona-ini itegukugocithia, kuria twanaingira mawaganu-ini mategugutiithia. Ngai turekere, Ngai tuohere no turirikane, na tondu Ngai ni wohanagira njohera, wohere athuri aya, atumia aya, anake aya na iritu na ciana nyinyi. Tondu ihinda ria kuneanwo moko-ini ma Nebukadnezaru ni ikinyu, ari na rithe witu, na no tutuire matua mega na marumu, turugame kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke ngucokerere ringi, kana na nie ndicokerere na tucokerere mundu uria ungi thiini wa kamuri-ini ga 23 no thikiririe wega na uigue. Niundu ni mekire maundu ma ukigu thiini wa Isiraeli na magitharia na aka a andu angi, na makiaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makigwetaga ritwa riakwa. Nie menyaga maundu na ndi muira wamo, uguo niguo Jehova ekuga. Nie menyaga maundu na ndi muira wa maundu macio, uguo niguo Jehova ekuga. Ngai tuteithie kuhota kumenyera maathani maku 10. Tuteithie tutigekore tugitharania na tukihura umaraya. Tuteithie tutigekore tugicumikira indo ciene. Tuteithie tutigekore tukiia. Tuteithie tutigekore tugika maundu mategukugocithia. Korwo wi muira wa ngoro ici citu, korwo wi muira wa meciria maya maitu, turekere kuria tunite njira ciaku, tondu twakanio ni kiugo na ni tuigua kiria kiratuma andu a Sedekia na Ahabu manyitwo. We uturite ugite Jesu ni mwathani, no tutiikaga kuringana na uria Ngai arenda, tutiikaga kuringana na uria iguru rirenda. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuiguirira tha, Ngai arojiguirira tha na ndirikane, Ngai arohotanira na akuhotanire, Ngai uyu arorowirira meciria maitu na ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu maundu maya kirikanio kiragweta ni mekuhinga, maundu maya kiugo kia Ngai kiragwetwo kiraria ni mekuhinga. No we waigua na matu maku, ni ndaigua na matu maku, ni hari na ihinda ringi, tondu tha cia Ngai ti thiru. Bwana asifiwe sana. Tha cia Ngai ti thiru, ni tukinyereire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni wega gwika uria Ngai witu arenda ari na rithe witu. Na tutanoima raini-ini ino ya 23, nigwenda mundu o wothe arugame mwanya-ini ere Ngai njohera maundu maria mothe njikite mokiru, Ngai ndekera maundu maria mothe njikite morimu, Ngai njiguirira tha. Mwathani arogocwo. Maundu maria tondu Ngai araga metha o yari imeho, bangitio na guthindeti cia ngoma, kwaya gukorwo ni kubangitio undu wa maheni, undu wa ukiru uma thiini waguo, tondu Ngai ni akuruthiriirie. Bwana asifiwe sana. Niundu ni mekire maundu ma ukiru thiini wa Isiraeli na magitharia na aka a andu angi, magitharia na atumia cia maheni, umenye andu ni maritie
twi hau uhoro-ini wa kwaria ndeto cia maheni, twi hau ndeto-ini cia kuigirira andu igenyo, twi hau ndeto-ini ici tutingiaga. Uguo ni ihinda ria kuherera Ngai ari na rithe witu, na ni ihinda ria rekererio ni Roho Mutheru, na ni ngatho kwi Ngai ni kureka tuigue mugambo uyu, ni ngatho kwi Ngai ni kureka tuigue giki ni kiugo giake. Ngai witu ni twaganĩire kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ twarĩtie ndeto cia maheni kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ tũhũrĩire ũmaraya kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ tũtunyanĩte nginya na indo cia nyũmba yake, nĩ tũtunyanĩte nginya na icunjĩ cia 10, nĩ tũtunyanĩte nginya na mĩhothi, nĩ twĩkĩte maũndũ mataragocithia Ngai, nĩ tũthinĩkanĩtie ciana citũ, nĩ tũthinĩkanĩtie atumia aitũ, tũgathinĩkania athuri aitũ, mbara ĩkaritũha. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra ariũ na ithe witũ, kwĩra Ngai mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩraremirwo nĩ gũtoria mbara ciaku, nĩ gũtoria merirĩria ma mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩraremirwo, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai no tũrame hamwe na ithuĩ. Ndeto cia maheni nĩ warĩtie, nĩ ũigĩrĩire mũthuri ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩra mũtumia ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo. Nĩ ndeto cia maheni, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndekera kũrĩ mũndũ ndanaria ndeto cia maheni igũrũ rĩake, kũrĩ mũndũ ndanaigĩrĩra kĩgenyo, Ngai ndekera. Kũrĩ mũndũ ndanathugundĩra ũru na kũrĩ mũndũ ndaneciria ũru igũrũ rĩake, Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Karũgama kĩgongona-inĩ rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ andeithie ndigakorwo na itherũ wĩra-inĩ wake. Ngai nĩ andeithie ndikarũgame na itherũ kĩgongona-inĩ gĩake. Na kũrĩa ndanarũgama na itherũ, Ngai andekere. Na kũrĩa wanarũgama na itherũ, Ngai akũrekere. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na gĩtũmi tũreka ũũ nĩkĩ? Nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩgetha tũteithie Ngai gũkũ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Andũ a Ngai mũtikoime mĩtambo-inĩ, no nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo kĩgongona-inĩ, na kũrĩa twanaingĩria Ngai ũtũrekere. Ngai reke twaragie mũgambo waku na twaragie kiugo gĩaku, na kiugo gĩkĩ gĩgũkũme ngoro-inĩ yaku, gĩgũkũme meciria-inĩ maku, gĩkũme nginya mwĩrĩ ũcio waku, ũgocithagia Ngai naguo, na ũgacoka hwaĩ-inĩ ũkagocithia ndaimono naguo, ũkaingĩria itherũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkaingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai na kũhoya Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũrĩa ũkũbangĩte gũthiĩ gwĩka tiga, ũrĩa ũreka tiga, nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtikahotithie Isiraeli mbara. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5:5 atĩ ũngĩkorwo no wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũcio wa maũndũ macio, umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, no twarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, karĩ kamwatĩ karĩ kaharika, nĩ tondũ wa mehia ma horohio. Ũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, woimbũra ũndũ ũrĩa ũgũthugundĩte na ngoro yaku na meciria maku, kĩgenyo kĩrĩa ũkũbangĩte kũigĩrĩra mũndũ, ruta igongona rĩa ũheri. Ngai nĩ egũgũtongoria. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ. Ngathaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre,
na ngathaitha Ngai atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, atũthambie na atũtherie na thakame ya gatũrũme, tũtikae kũninwo nĩ Nebukadinezaru. Tondũ Nebukadinezaru nĩarekererio anine andũ aya, anabii aya mareka maũndũ mokĩgu, anabii aya mareka maũndũ morimũ, anabii aya maratherania na aka a andũ angĩ, anabii aya marahũra ũmaraya, anabii aya mararia maũndũ ma maheni. Nebukadinezaru nĩekĩrwo hinya moko nĩgetha manine. Ngai tũthare kuma ikuũ-inĩ ici cia thoni, tondũ nĩ ikuũ cia thoni, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tondũ nĩtũigua mũgambo waku Ngai ũtũrekere no tũiguĩrĩre tha, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyiha mũno na kũruta magongona ma horohio, nĩ tondũ nĩtũimbũra ũndũ ũrĩa tũhĩtĩtie, nĩtũimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo noguo tũgwĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno, na kĩrĩa gĩatũma Ngai areke tũigue mũgambo ũyũ nĩkĩ? Nĩgetha tũũmenye na tũũtaũkwo, na nĩgetha okorwo kũrĩ ũndũ Roho Mũtheru aranjukĩra ndigane naguo, ngerere njĩra cia kũgocithia Ngai, ngerere njĩra cia kwambararithia Ngai, na ngerere njĩra cia gũtĩithia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ũkanyita. Mwathani arogocwo, tondũ na niĩ ndingiuga ndĩ mwega, ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ngacoka ngagũikia ho, tũgĩcoka gũikia rũrĩrĩ, tũgĩcoka gũikia Kalidei. Ũguo twĩtĩkĩre tũrĩhia, twĩtĩkĩre tũrĩahenania, twĩtĩkĩre nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, nĩ tũtheranĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ tũiyĩte, nĩ tũcumĩkĩire. Ngai atũrekere, twĩtĩkĩre. Ndũkae kwĩona wĩ mwega, ndũkae kwĩona wĩ mũtheru, ndũkae kwĩona wĩ mũthingu. Maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nĩ wega kũrũmagĩrĩra maandĩko, ũgetĩkĩra atĩ ti-itherũ nĩ njĩkĩte ũũ Mwathani, ti-itherũ nĩ ngerete njĩra itakũgocithĩtie, ti-itherũ nĩ itheranĩtie na aka andũ angĩ, nĩ hũrĩte ũmaraya, ti-itherũ nĩ nyunĩte maathani maku 10, ti-itherũ nĩ njarĩtie maũndũ ma maheni. Ngai nĩ njiyĩte, nĩ njiganĩrĩire igenyo, nĩ nyinamĩrĩire mĩhianano. Ngai njiguĩra tha, nduta mĩhianano-inĩ ĩno, nduta waganu-inĩ ũyũ, nduta mehia-inĩ maya. Ngai honokia mwĩrĩ ũyũ nĩgetha hote gũgũtungata. Ngai mwĩrĩ ũyũ ndarekererio honokio waku nĩgetha hote gũgũtĩithia, hote gũkũgocithia Mwathani, na hote gũkwambararithia Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, ngĩtigithũkania na roho wa ũmaraya, ngĩtigithũkania na roho wa ũtharia, ngĩtigithũkania na roho wa ũici, ngĩtigithũkania na roho wa gũcumĩkĩra, ngĩtigithũkania na roho wa kũragana, ngĩtigithũkania na roho wothe wa kwaga gũtĩĩa kiugo kĩa Jehova na kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Jehova. Ngai ndeithia hote gũgũtĩĩa na hote gũkũinamĩrĩra arĩ we wiki, ndikahoe ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mwaki. Na wona Ngai agĩtwarĩria laini ya 23, Jeremia 29:23 mũthenya wa ũmũthĩ, he rebo Ngai arenda tũkinye. Hena maũndũ Ngai witũ arenda tũtigane namo, hena maũndũ maitũ tũrendwo tũige thĩ, hena thiri citũ tũrendwo tũige thĩ, na tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai na andũ a kũmenyerera maathani 10 ma Ngai. Nguo ĩyo wĩhumbĩte mĩmenyerere, yakwa nĩ nguo ya ũhonokio, rekei tũmĩige ĩ theru. Gĩtambaya kĩu kĩ mũtwe rekei kĩgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei magongona marĩa tũkũruta makorwo nĩ ma thigino itũ, ti ma ũici, ti ma gũtunyana. Rekei tũrute wĩra na moko maitũ. Ngai arathime wĩra wa moko macio maitũ. Tũrute indo cia thigino itũ, tũtĩithie Ngai. No ti mbeca cia kũiya kambuni-inĩ na rĩthiti,
cia kuga atĩ we wĩ mũcori, ti mbeca cia kũiya mamu wanyu atekũmenya tondũ ndoĩ gũtara M-Pesa na ndoĩ kũrora. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe. Ngai ti itherũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ morimũ Ngai, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ morimũ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩ niĩ njarĩtie ndeto iria ũtatũmanĩte njarie. No ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndekera. Ndekera Ngai. Thambia there mũrĩithi mwega. Ũngĩenda rĩ, no ũthambie there. Ũngĩenda rĩ, no ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ũmathambie mathere, nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Ũtharia nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ, ũmaraya nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Ngai ndekera. Nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Thambia there, thambia there. Nĩ tũkoretwo twĩ ndugu na atumia na athuri na anake na airĩtu, tũgũ itabatiĩ gũkorwo ciĩkuo, no tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩkorete tũkĩiya, tũkaiya indo cia andũ arĩa angĩ. Nĩ twĩkorete tũgĩtunyana, nĩ twĩkorete Mwathani tũkĩhenania, no tũrekere. Tũrekere we mwene thayũ, we mwene ũhoti. Tũthambie tũthere. Twĩkĩte maũndũ me magigi, njĩkĩte maũndũ me magigi matangĩgũteithia. Ngai njiguĩrĩra tha. Na igongona rĩrĩa ingĩruta rĩa horohio, ũrĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tondũ nĩ ndoimbũra mawĩhia na mawaganu makwa. Ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Athuri aya na atumia nĩ moimbũra mawĩhia na mawaganu mao. Igongona mangĩruta rĩa horohio rũcinĩ rũrũ, Jehova rĩamũkĩre. No riganĩrwo nĩ mawaganu maitũ. Ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai, no tũhe hinya mwerũ, nĩgetha tũhote gũtwarithia wĩra ũyũ waku na mbere. Nĩ twĩrirĩirie Mwathani kwaga kwanangwo nĩ moko ma Nebukadinezaru. Nĩ twĩrirĩirie kwaga kũnyitũkio nĩ moko ma mũthiro, moko ma gũtũconorithia. Ũguo nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku mwene thayũ. Nĩ gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Mũgambo waku nĩ ngũigua, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wareka tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũrakarĩtie thĩinĩ witũ. Nĩ gũkorwo na ndũgũ itaragũteithia, nĩ gũkorwo na wara ũtaragũkũgocithia, nĩ gũkorwo na ũhinga na maheni. Tũrekere Ngai. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thambia there. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ twĩiganĩra ihoya rĩa toba hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ithuothe tuganĩre hamwe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, muge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twehera maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu, nĩ twehera maũndũ-inĩ morimũ. Ngai nĩ twehera cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya. Nĩ twehera cioho-inĩ cia kwaria ndeto cia maheni, iria Ngai ũtathanĩte twarie. Twahoya ũtherie rũrĩmĩ rwitũ rwarie maũndũ marĩa magĩrĩire.
twahoya utherie rurimi rwitu twarie maundu maku ma guguteithia ithuothe nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku no twahoya turirikane Ngai tuthambie no tutherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tutikwaria ndeto cia kĩgu hĩndĩ ĩngĩ tutikwaria ndeto cia maheni hĩndĩ ĩngĩ tutikũingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ hĩndĩ ĩngĩ tutikwaria ndeto itarakũgocithia hĩndĩ ĩngĩ tukwaria maũndũ marĩa wathanĩte warie maũndũ marĩa wathanĩte twarie nĩmo tũkwaria nĩ twahera Ngai tutikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ we Jesu mũrĩithi mwega tutikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ tutikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ hĩndĩ ĩngĩ tutikũingĩra igongona-inĩ na ũhinga na wara wa mĩthemba yothe nawe Ngai nĩ thengio nĩ gũtwarĩria nĩ thengio nĩ gũtũringaringa rũcinĩ rũrũ na gũtwarahũra na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia atĩ ti itherũ andũ aya mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka andũ angĩ ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo ũguo nĩguo Jehova woiga nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku tũrute moko-inĩ ma Nebukadinezaru wa gũtũnũha wa gũtũraga wa gũtũherithia nĩ tondũ wa gũkũremera tũtigũkũremera rĩngĩ Jehova tutikuna mathani maku 10 rĩngĩ Jehova nawe wamũkĩre igongona rĩa horohio wamũkĩre igongona rĩa ũheri wamũkĩre ndũrũme ya ũheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru he andũ aya roho wa gũkũrana tondũ angĩ ona matirakũrana angĩ ona matiramenya no we wĩ Ngai mahe Roho Mũtheru amateithagie na monagie ũrĩa ũrenda tũikare tũngiuga tũtiaganĩte tũngiuga tũtirĩ na mehia no tũkũrakarie we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na tũgũkorwo tũkararĩtie kiugo gĩaku tũgũkorwo tũkĩhenia ngoro citũ na meciria maitũ no Ngai tũrekere ndũgatũrekererie moko-inĩ ma Nebukadinezaru ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa maharaganagia ũmathĩte maharaganie mĩoyo itũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ tũiguĩrĩre tha Jehova na weherie mũthiro thĩinĩ witũ tũiguĩrĩre tha Ngai na weherie kũnyarirĩka thĩinĩ witũ nĩ tũgũgwathĩkĩra tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tũgũgwathĩkĩra we Ngai wa igũrũ twanĩrĩra tũiga nĩ tũgũgwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Na mwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo ici aya metĩkĩra kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra aya mahingia ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tondũ nĩ twaruta magongona moheri mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre tũgitĩre Ngai na ũikaranie hamwe na ithuĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arata aya nĩ tondũ nĩ arata a kiugo gĩaku Jehova twarana hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũgitĩri nĩ waku na hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku tũkĩonana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio twĩ guoko-inĩ gwaku tũrĩithie no tũtungate na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen
Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Tuonane mathaa macio mangĩ. Torera ine wakwa,
Murugu ole thanyike turora ruothe kwehokera ngoro eno unjererie ruo. Hallelujah. Ngai arogocwo na Ngai arobarario na arogatho na tũrĩa nenehetio. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe mwĩroreri wa Theophilus TV na nĩ ngatho nĩ gũtũrũmagĩrĩra. Wĩ tũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra. Oro nĩ inyuĩ mũtwendete na nĩ mũtũhoyagĩra. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mahoya marĩa ndĩrakũririkania. Makunanga magongona mothe mairuka na ndĩra na bamĩrĩ ciothe na kũrengarũrĩra na kumbũra mawaganu marĩa mothe twĩkĩte. Ũririkane tũgakorwo na igongona rĩu mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo harĩ hakuhĩ na Marũrũi. Umĩte na Thome Estate kũingĩra Marũrũi twĩkĩanda wa Marũrũi hanini. Wĩ karibu sana Shilo itũ. Friday yo tukambĩrĩria igongona rũcinĩ rwa tene. Dinashara cia rũcinĩ igongona rĩgakorwo rĩambĩrĩirio, koguo tũgwetereire tũgakorwo na personal morning devotion hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa Friday kuma 6 igongona rĩambĩrĩrie thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo gakorwo wakinya na ũke wetereire kũkũrwo kũhonokio na kũrũgama rĩngĩ wĩhande uge Jesũ nĩ mwathani. Ũririkane ngũririkanie tũgakorwo twĩna thikũ ya Monday na Tuesday 31st na tariki 1 tugakorwo na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Naguo mũthenya wa Wednesday, Thursday na Friday tugakorwo na ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua tukihoera mũthenya ũcio twĩre Ngai amũkĩre igongona ritũ. Na magongona marĩa tũkoretwo tukĩruta nĩ twĩrutĩte magongona matiganĩte ma bloodshed ũrĩa twanaita thakame. Nĩ twĩrutĩte magongona na twana raise magongona ma sexual altars. Twĩrutĩte macio mothe. Nĩ twĩrutĩte magongona ma idol worship kana idol altars iria ciothe twana raise thĩinĩ wa tũgĩthiĩ kwĩ sorcerers kwa witchcraft. Magongona macio mothe nĩ twĩrutĩte na tũkona ũrĩa wothe twana meka nĩ ũgoka mũthenya ũcio. Magongona ma bloodshed kũrĩa andũ manaruta nda, kũrĩa andũ manoragana, nĩ ihinda rĩa kumbũra na nĩ ihinda rĩa kwĩrira mehia na mawaganu. Koguo mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 4 kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo Marũrũi tugakorwo na ihinda rĩa kumbũra na kwĩrira. Koguo tũkoretwo tukĩruta ũhoro wa confession, tukĩruta ũhoro wa fasting na tukĩruta ũhoro wa repentance. Na after repentance tukiona tũgũtonya thĩinĩ wa prayers twĩre Ngai twamũkĩre na tũiguĩre tha na tũririkane. Koguo na tũkoretwo tũgĩthoma kiugo thĩinĩ wa Ezekiel 16 ũhoro wa kũrengarũrĩra. Koguo wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday no goka tene. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oho ndungata ya Ngai our Archbishop John Githire nĩ tũgakorwo twĩ hamwe nake. Koguo ndũkae gũtĩra ũgoka tene na wĩharĩrĩirie tũkũtumbũre twĩrire na tũkũrwo tume mehia-inĩ tũtuĩke kĩndũ kĩega kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega. Amen.